tumaga korwe horere korwe horere. Joki wa Karish, thank you. Ajara githikaje mutu wotereire muno makiria tabathi. Wendo ni urita kwira. Ni gwatumaga mundu arire. Wendo ni uriru. Ni gwatumaga jomwahikanie. I tell you. Wendo ni uriru. Pandisha volume ya gitaa. Pandishie volume ya gitaa, bado haiko. Nipe gitaa hapo, nipe gitaa hapo. Hiyo ya papo. Bado. Mamake Jaden aja halo. Aya. Yeah, gitaa bado. Aya, ndio hiyo sasa. Ipandishe kidogo. Hapo sawa. Kira-ini avara nengari iriku wetagirira pare miro nego thithukuma we na ndukire kionje uri mugima pare miro nego thithukuma we na ndukire kionje uri mugima. Joki wa Karisha watu roho yaga kiraiko we murio wetwa kigutoka guno ni kinjira kagironga igwa kenjeti atani ya jirio kamenya kana ni moko mangure kagironga igwa kenjeti atani ya jirio kanjira kana ni moko matwiku. Kanyoni ke akagira nyumba na kanua na gatire na kio gatake uge aku no yori na moko na maguru diti kweno no tindage okihoya no yori na moko na maguru diti kweno no tindage okihoya. John Gesema, thank you so much. Ida kwa karo vota heri oromwe wanya wale okanja kwiyatira andu kiuga gathogu ari mutongu murio tonga wathogu ti utonga wakuwe kiuga gathogu ari mutongu murio tonga wathogu ti utonga waku jomo. Adimira tingari wa magumu, how are you doing? Ile gaja mama kiria mujirisi original jaja mutu hamwe mwana makiria
Ajali mana kiri mwana waru this right over. Kanyoni ke akagira nyumba na kanua na gatire na ke ugatake uge aku no yori na moko na maguru titi kweno no tindage okihoya no yori na moko na maguru titi kweno no tindage okihoya. Esta Karanja. Sikia gitaa sasa. Sikia gitaa. Oi Paolo Mondeise musai mwana wa murito raria murarandia igane ngo mutuma kiama mungirire mwendwa wakwa taigane togogethie tukugirire mwendwa waku yo hikanio gituike muthuri taigane togogethie tukugirire mwendwa waku yo hikanio gituike muthuri. Oneho Jawa Masharia, how are you doing? Ulienda wapi baby wangu aki? Baby please. Oi wakinya murarandia mucoke mwena wa motho mwambiriria kuririria mwiritu mukuhe wa futi thatu ithuĩ tũtirĩ na bata na kũmenya ũraihu wake tatu muone mwĩ kanitha-inĩ ũkĩmwĩkĩra gĩcũhĩ ithuĩ tũtirĩ na bata na kũmenya ũraihu wake tatu muone mwĩ kanitha-inĩ ũkĩmwĩkĩra gĩcũhĩ. Oneho nano wananyukie arajira jambo tu hamwe wega tabega tusonge na asikie gitaa. Oi uhikia kanini kamyaka 10 na gĩtũmi ũyũ wake baũĩ otandunyĩte baba mũka macuga ndandi mũkũigua ũguo Paolo kahikie na ruaĩ gĩtũmi weterera kaigane kahũrio nĩ macuga ndandi Paolo kahikie na ruaĩ gĩtũmi weterera kaigane kahũrio we nĩ ngondoni. Ngondoni ndokaga na bajega ndo ngĩrũmarũma. Uhikia kanini kamyaka 10 na gĩtũmi ũyũ wake baũĩ otairia rĩrute kĩrimũ macuga ndandi mũkũigua ũguo Paolo kahikie na ruaĩ gĩtũmi weterera kaigane kahũrio nĩ macuga ndandi Paolo kahikie na ruaĩ gĩtũmi weterera kaigane kahũrio nĩ macuga ndandi. Oi mwakinya murarandia mutonye hau hambethi njeri muge muheo gacubai niguo mugethere maitho mutonye uthoni mukenete twaiga tunywe gacubai niguo tugithere maitho tutonye uthoni tukenete twaiga tunywe gacubai niguo tugithere maitho tutonye uthoni tukenete. Siake nake kamarada vende. Wakaliro gokudogo. Igane Paolo Mondeise ingirara ciande wakana niwe wanjanurire akinjira Paolo majeni au kari gakwa mwai Carolina mandago githĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa njeni Nũgũgũtha ndũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbũthũ Nũgũgũtha ndũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbũthũ Ndare miaka meroro ndare
ciatoyaga ariterwa na kiatatu ari riande wakana akiria ciambenja Saimo watuas ona muthungu na ciakwa iganda gitiga ni thengio muno kia mami Dokugotha ndura tambembe uri okarigia na musakwe no musakwe yo ni mufuthu Dokugotha ndura tambembe uri okarigia na musakwe no musakwe yo ni mufuthu Kagenyi Maremare, thank you so much. Muthoni mutumia mwega na mane wa muthuri umwe hoya Ngai korera uthondeke rucio rwaku igana wa iregi ona muthungu no kuhiha ngogoyo susu ari na ririta we na riu ni wagithirire Dokugotha ndura tambembe uri okarigia na musakwe no musakwe yo ni mufuthu Dokugotha ndura tambembe uri okarigia na musakwe no musakwe yo ni mufuthu Atihega Asante wega bakende kakitukene kalimo no kotatu boko chagulite nisha shania kwena mushini wotu binota nani akwa neja mo yathira Arani yako ihuria tihana mundu gitu follow ajeni igua sasa igua leo Ni dhari ya mbere tukihuria nituihurie Inoro FM Jomo Igana manengo soka gwitu githiga Bye Karore kana no nyone nari gicokio no mathare njiteketie ndingio na muka Nitwo ngario nyariri nitu mirembo Nitwo ngario nyariri nitu mirembo Katambe kutamba Elija gari twende sana No mathare goko no ngayo gatuigwira tha Irio kwa joge turoro ndute ngurago Tanie nyejago ngitagwo ithe wa gacini Ngicoka kwiutia mondo ndirio na teni Ngicoka kwiutia mondo ndirio na teni Ino mathare no ngayo gatuigwira tha Irio kwa joge turoro ndute nguragwo Tanie nyejago ngitagwo ithe wa gacini Ngicoka kwiutia mondo ndirio na teni Ngicoka kwiutia mondo ndirio na teni No tuiretu twa mathare no ta turuigi Twandeire muico oro ngitwo muthuri Tungituga gende na miaka na itevae Atio na tire bata thime nguo ingi atio na tire bata thime nguo ingi Tungitua murengeti ungi Oyo ndore Ngai Nikio ndigani ngucoka gwitu mathioya Ndingiaga Jomo ni eguthie kunyonia ruti Ona koro no gicokio gia ciana ithano Ona koro kiri bogoro nie ni ngukua Ona koro kiri bogoro nie ni ngukua Chukua ni yako Utaki mugure wa Karoiro Nikio ndigani ngucoka gwitu mathioya Ndingiaga Jomo ni eguthie kunyonia ruti Ona koro no gicokio gia ciana ithano Ona koro kiri bogoro nie ni ngukua Ona koro kiri bogoro nie ni ngukua Mugure ndo gikinyia maitho hari ori Kana ngue mugure Gokua mugure Hai basi 1 2 3 kamata cha thank you so much Ojetago muruguto ithaka wa Jenny Aiwe niki
niki tigithie letwa ito mwana wanyu mwana itu no riu ndurathi wega ndirathua ndeki biro faulu. Asante sana. Tuthie metha-ini ya mohoro ma mathako tugucokereria na mugure wa Karuri. Hi mugure. How are you? How are you doing? Need fine. Asante sana. Mimi niko fiti na kuona uko fiti. Mugithi ukire mwega guo. Kama uduma jokere na mwana ucio. Iyo ikorwo iri main computer. Please. Ubayere murondo kama tigio uguo mahana. Munene okay. Munene akarokaro. Ya ukakoagaria. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro. Ajorua ya thina ya guku bururi-ini yenyenere ya mita 800 Emmanuel Wanyonyi arahuduka kiharo utuku uyu thutha wa gukorwo atanahirwo na kana gake ka mbere itaitano-ini cia Oslo Diamond League cia datha 3:20. Wanyonyi akiere na ithu akihithuria gutanahirwo na kana kau thutha wa ihenya ria Rabat Diamond League tariki 3 mweri-ini muthiru wa Mei. I'm so happy. I supposed to come to run in Stockholm, Diamond League. Then I go back home from Rabat. I realized that my wife is the firstborn to me, so I'm so happy. Na rihenya-ini ria mita 5,000 a Kenya Cornelius Kemboi, Jacob Kiprop na Ishmael Kirokito megukorwo mari kiharo cia datha 4 itigite dakika 8 nake Timothy Cheriot na Leonard Cheriot mekuguthuka ihenya ria mairo 1 ung'ethaniri wao munene ukiuma kuri nguthi cia mahenya ma gikiro gia gatagati-ini. Now ashasheri ya maithikiri nio cyclist makiria magiri 138 mari akuma Ruraya nio maragoma na Jumamothi ino mwena wa Hell's Gate na Ivasha county ya Naikuru ikereka-ini ria kerire mashindano ma Loop Safari Gravel. Ashasheri aya magutukania rungu rwa kilomita 20 kilomita 60 na aria mari no menyeru munene makiria nio elite magikava kilomita 111 hitaitano ici ikuhuthika gucaria mweke wa gukana kuruhanio mathako-ini ma USI Gravel World Championships amaria makahanika mwena wa Nanap Western Australia mweri-ini wa 10 mwaka uyu turi. Ashasheri a mbere atatu makagata tigiti wa 1-1 thiini wa oro gikiro. Na muthia kiroto kia referee mwega makiria mwaka wa 2025 kuringana na CAF Omar Abdulkadir Altan agia guthakithia mbetika cia ngumo cia World Cup nikirigite higa thutha wa kuhingiririo gutonya bururi-ini wa USA. Omar akiaria na andikia mohoro kiharo-ini kia ndege kia Istanbul bururi-ini wa Turkey ni acokeirie FIFA na CAF gatho ni kumuhe mweke ucio ona thengia wa kwaga kurutithia wira. I feel very good now. So, and I wanted to thank for FIFA for supporting me all the way, and Somali people also. So I'm very grateful for FIFA and for CAF also. So this is what I had to say. Muthia referee uyu kuma Somalia ni akinyete mucini wa Mogadishu Somalia akuria amukritwo na ndohio ni andu a nyumba yake na mashabiki aria mathiete na mbere gutitia kuhundurwo gwake ni thirikari ya USA. Somalia ni umwe wa mabũrũri maria president wa USA Donald Trump ahingiire aikari aguo maratathi magukorwo makiumagara na gucera thini wa bũrũri ucio. Muthia riri bitika cia World Cup irabikwo muthenya wa rucio Wainaina wa Kamuka ni aratuithiraniria ikundi cia K iria ikuite timu cia Portugal, DR Congo, Uzbekistan na Colombia uludumwe na Group L iria iri na Ngeretha, Croatia, Ghana na bũrũri wa Panama. Group K thiini wa bitika cia World Cup ikuite timu cia bũrũri wa Portugal, Colombia, DR Congo hamwe na Uzbekistan. Portugal igitongorio ni muthaki wa gatagati-ini wa kiharo Cristiano Ronaldo wa Al Nassr, Bruno Fernandes wa Manchester United na Bernardo Silva uria urathakagira kirabu kia Manchester City magitanywo kwinukia hotani mwaka uyu mwaka-ini wa 2022 magikinya ikiro cia quarter finals thutha wa gwikio jana timu ya Morocco. Nayo Colombia igukorwo igithaka bitika iciari rita ria mugwanja magitongorio ni athaki James Rodriguez na Luis Diaz na aria mari na muoroto wa gukira ikiro cia quarter finals na haria makinyire thiini wa bitika cia mwaka wa 2014. Nayo timu ya bũrũri wa DRC Congo icokete bitika-ini ici thutha wa miaka 52 rita ria mwisho magithaka mwaka-ini wa 1974. Athaki Aaron Wan-Bissaka wa West Ham United na Yoane Wissa
wa Newcastle nio magukorwo magitongoria timu ino thiini wa bitika ici goko timu ya bũrũri wa Uzbekistan makĩingira thiini wa bitika ici arĩ rita rĩa mbere tariki 17 Portugal magathakana DR Congo bũrũri-inĩ wa USA goko Uzbekistan magithakana Colombia Mexico City bũrũri-inĩ wa Mexico nakĩo gĩkundi kĩa L kũgwetetwo arĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũritũ mũnene thiini wa bitika ici gĩgĩkua timu kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha, England, Croatia, Ghana na Panama. England magikinyithia magũrũ mao thiini wa bitika ici makimatha ũhotani wao wa kerĩ wa gikombe kĩa World Cup rĩa mũico makĩhotana mwaka-inĩ wa 1966 matongoretio nĩ Captain Harry Kane wa Bayern Munich, Jude Bellingham wa Real Madrid, Declan Rice na Bukayo Saka a kĩrabu kĩa Arsenal magwetetwo gũkorwo na nabathi nene ya kũhotana gikombe gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ. Onayo timu ya Croatia no ĩgwetetwo gũkorwo na ũhoti mũnene wa kũhotana gikombe gĩkĩ thutha wa kũrĩkia namba 2 na namba 3 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mĩaka-inĩ ya 2018 na 2022 no na gũtuĩka Croatia matirĩ mahotana thĩinĩ wa World Cup maumĩrĩra mao mega magwetetwo kũmaiga nabathi-inĩ njega ya kũhiũkia ũhotani mwaka ũyũ magĩtongoria na thaki Luka Modric na Josco Gvardiol wa Manchester City. Nayo timu ya bũrũri wa Ghana ĩgũkorwo ĩkĩrika thĩinĩ wa mbĩtĩka ici arĩ rita rĩa gatano thutha wa kũingĩra mabuku-inĩ ma history arĩ kĩrabu gĩa gatatũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa gũkinya gĩkĩro-inĩ gĩa quarter finals thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup cia mwaka wa 2010. The Black Stars magũtongorio nĩ athaki ao ngũthi arĩ hamwe na mũthaki wa tene wa Arsenal Thomas Partey, Antoine Semenyo wa Manchester City na Jordan Ayew. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ makwaga motungata ma winga wa Tottenham Hotspur Mohamed Kudus thutha wa kũgũmĩrwo nĩ nguraro. Nayo timu ya bũrũri wa Panama ĩkũingĩra mbĩtĩka-inĩ ici arĩ rita rĩa kerĩ magĩthaka rita rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2018 tariki 17 England magathakana Croatia Dallas bũrũri-inĩ wa US, gũkũ Ghana magĩthakana Panama mũciĩ-inĩ wa Toronto Canada. Ũguo nĩguo timu cia group K na L cikarĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup cia mwaka ũyũ. Njĩta mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Abamba mwanamichezo gũnĩgũ iharo-inĩ gũtarĩ Njĩta Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ Tuva wa mathako na Ndoro FM. Aya basi atuyotagaja tuthiĩte na mbere wega tũgĩtie dakika oro nyinyi peke yake. Ni thegio muno Mugure, asante sana. Asante. Ulisema wewe ni timu Senegal? No, nasema Egypt. Oh, Egypt. Egypt wa the Pharaohs. Nĩndĩkũririkanagia hĩndĩ ciothe Egypt irathaka. Yes. Nĩngũkwĩra. Asante. Ngũkwĩra nĩgetha gũikara wĩritho. Okay, hega. Very nice. Abasa tunachokelia mwago-inĩ wa muthenya wa Wednesday artist of the week witũ nĩ Faũrũ wa Jeni. Tũmbe tũmenye Maria mũndũ gĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge egũtũthomera wona cihanda wega na 10. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Gũtoka karĩra ya gĩthomo nĩ ũndũ wa gĩthagathago kĩa magomo kĩrĩa kĩgomeire mathukuru. Kenya no maraheana mawoni ngũrani mbere ya bajeti ĩthometwo mũthenya wa rũciũ nĩ Minister John Mbadi na igoti rĩa kĩrũgũ ya gwathana Mũini Rachel Wadeto athikwo kwa aciari yake. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 19 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Abasa tukimalizia dakika ni 18 tusonge nayo vilivyo. Twende kazi. Faũrũ wa Jeni. Ũhũthũ wa mũndũrũme atumia amatimenyaga onago aganu mũingĩ nao magatua kwĩrĩhĩria no matirage imaoyagĩre tondũ nĩ maiyago ũthũ ikĩrĩa maitho mao mona wendo-inĩ ikanĩrĩriai mũgacĩre. Wanoga nĩ mũthuriguo ũngĩanogete mĩaka 10 oria coke harĩa imire kana one onge mangĩtanio roria ngĩcoka atĩa tondũ nĩ mũnogu kũiyũra hiũrio nĩ arũme guothe ũgũthiĩ ũgũkorwo arũme wendo-inĩ thikanĩrĩriai mũgacĩre.
ndingathĩrĩria waganu tondũ ndingĩenda tũrĩre kuo rũciaro rũrĩa twĩnaruo tũtuĩkĩte andũ a kwĩrĩhĩria waigwe na wanjikũ gwathiĩ kwĩwa iregi gatuĩka njĩka na njĩka ũrĩa kũnoga nĩ akũinũka wendo-inĩ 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 thikanĩrĩria imũgacĩre. Asante wega. Tigai kũherithania merirĩria ma ngoro cianyu mwahingia ciana ikaga wendo wa ciari erĩ. Tigai kũherithania merirĩria ma ngoro cianyu mwahingia ciana ikaga mũthingi mũrũmu. Merirĩria ma ngoro cianyu mwahingia ciana mwacithũngũthia ta ngano. Tigai kũherithania merirĩria ma ngoro cianyu mwahingia ciana ikaga mũthingi mũrũmu. Good one Joki Wakarisha anajira Jomo getting loud and clear akiri mwena wa Baghdad. Olivia Kefas, thank you. Ndandĩkirwo wĩra mũciĩ ũyũ waku nĩ mũthuri gwa ithe wa Wanjirũ akĩnjĩra ndorage mahiũ make nawe ũgĩtua ta mahiũ kũrorage nawe ũgĩtua ta mahiũ kũrorage ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte ithe acirwo atĩ nĩ rĩake. Chelo wagan Mokeru Joseph Wairia, thank you. Kumena wa Mwethaga Gatundu, thank you. Muthuri igwa nĩ mwerũ niĩ ndĩ mũirũ na nĩ mũraihu na niĩ ndĩ mũkuhĩ angĩgaciara kana kaireta niĩ Wacirũ no agacanũka nĩ mũcheze Wacirũ no agacanũka nĩ mũcheze ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte ithe acirwo atĩ nĩ rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte ithe acirwo atĩ nĩ rĩake. Abasa midamo atumo adudu Kiki aga stamo Oka Inda Venezuela Yo bro Wagi chogo Wachamira ni mtumwa ũndũire waku ndũgatige ona Jesu ndatigire Mũgĩkũyũ karĩ ng'ano ta njĩrai ũthingu no theru cionekaga atĩa mũtigatongorio nĩ mwĩrĩ athĩnjĩri menyererai Ngai ndakaire ngoro nĩ ithuĩ. ta mũthuri wa kĩama ũngĩ nake ta mũhunjia na ndinoka gũtengũra wanjĩra ngarute mbũri na ndiũĩ mũtugo wa ndĩra mũhunjia hunjia mbari Jesu. Igua sasa Igatongorio nĩ mwĩrĩ athĩnjĩri menyererai Ngai ndakaire ngoro nĩ ithuĩ. Dano wadu kumwena wa Shema Talili Basha, thank you. Kumwena wa Bama Gasamani Mbudu kutoka Shagwa Kivugi Onyisu na Muraya Sergeant. Kristiano na ũndũire guothe nĩ gwa kũmathio thingu Ngai witũ ti wa ndini ũrĩa ũgũthiĩ nĩ ũkwagĩrĩrwo ũndũire ũkristiano no ndũtungata thamaki erĩ. Mũtigatongorio nĩ mwĩrĩ athĩnjĩri menyererai Ngai ndakaire ngoro nĩ ithuĩ. Igua le Tuakana Juju afam Murugu eto Wagiwa promise bushari Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩ atwĩciragia ũhũthũ wa ngoro citũ ono ritũ nĩ amenyaga ũndũ ũrĩa nĩ mũritũ we nĩ oĩ kũũthaũthia watho mũhũthũ
watho wa thahabu mwathani Jesu aigire ni wendo na twende Ngai no ti bitu othe na twendane tugie rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti bitu othe na twendane tugie rũũri-inĩ rwake. Igua marefe. Yesu ni oririo watho ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo. Korwo wendo wagacĩra tũtuĩka ciana cia Ngai watho mũhũthũ watho wa thahabu mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti bitu othe na twendane tugie rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti bitu othe na twendane tugie rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti bitu othe na twendane tugie rũũri-inĩ rwake. Andura nyina gangarĩra na ngarigo nĩ thona itakwenda ndarĩ ndari yakwa ya gĩthũngũ yanjũragia nĩkĩ na kĩngwenda ndarĩraga kangiria maithori na ngacibũ ĩtarĩ ndute wanga ndarĩraga kangiria maithori na ngacibũ ĩtarĩ ndute wanga. Akĩrĩ nĩ hega. Ndari yakwa tiga gũthiĩ coka ũrehere kĩndũ tangĩnina ũrehere mũtwe wa ndũrũme na mwĩnjoyo wa njuma na kiumia o mũndũ nĩendete njuma mwothi tondũ nĩkĩ everybody right Saturday night. Ashirile mpole Dani Mokorina wa Kiedu najua tu sawa kaganyi mali mali yako atiga gũthiĩ coka please I beg you ũrehere kĩndũ tangĩnina ũrehere mũtwe wa ndũrũme na mwĩnjoyo wa njuma na kiumia o mũndũ nĩendete njuma mwothi everybody like Saturday night kĩndũ tangĩnina mũtwe wa ndũrũme mũrige kana ũtarĩ mũrige gekarige ndũngĩ kana erigĩre no ũmenye nĩ weekend ĩba coke ũharũrũkie raĩrĩ mehu ono endo na nyita ũrĩa hau harathiĩ we ndona nona mũtwe wa ndũrũme ndire mũkĩgu nguga wĩkĩrĩa bada kanini tiga kũnogo gĩtũmana ũkiugaga atĩ nĩwe wakwa wa mbere ndakwĩyaũrire ta igoti igwatuka na ngĩgwĩthamba ta ndoro ya ũthinga nya kanini na ngĩgĩa ngĩũndugagĩra irĩ cama nya kanini nora marĩa wananjĩka ona korwo tũtaraga marĩa twaimwo ndakuikia ndikaraga nawe Nairobi ithiĩ
wĩra-inĩ ndagũtigaga mũciĩ nyakanini na ndũmbũrũ nginyaga caindo ngĩruga ũnyegenyo ũnyegenyo nĩguo rĩu ũrĩ baconi nyakanini indũmbũrũ miriam ĩno nĩ njerũ ate wacha dakika ni 6 tukimalizia Wainokirio nĩ warandi ya mũkaburu athuri atatũ matige wakinya mũciĩ wathire mĩtho ya gwitũ ĩkĩrĩa ndare ingĩcokia karare ndarũmĩirwo nyakani ndũmĩrĩri ndikwenda na ndikwenda ũnyegenyo ũnyegenyo nĩguo rĩu ũrĩ baconi nyakani indombũrũ miriam ĩno nĩ njerũ Bada ha igwa marefe igwa piano igwa guitar igwa faul ate kuihoria wakuje next week wakwende ona mohoro tutiramenda guku muthi kuhereria twarie medundu matiũraga ũrĩa thirĩ nĩ kũrĩa yũwe nĩ tikwenda gwakwa nĩ wenda watũmire ngũtware gwakwa nĩyũĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya nĩguo akamenya nakĩ atĩ nĩ waikire Joyce nĩyũĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya nĩguo akamenya nakĩ atĩ nĩ waikire ndĩ nake nĩ kũrigwo Joyce ũrĩa ngera ciari mamenyo tũire gwakwa ndirĩ na hinya mũingĩ no ndingĩagaga thenge karĩo nĩ aciari gĩtĩo mbere na mĩario mĩkinyanĩru nĩ mĩiganu Joyce mamenyo tũire gwakwa wethe na niĩ njethe mũthuri thiĩ tũgacerere aciari dakika ni 3 gũtirĩ nginya handova nĩyũĩ mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya nĩguo akamenya nakĩ atĩ nĩ waikire ndĩ nake nĩ kũrigwo Joyce ũrĩa ngera ciari mamenyo tũire gwakwa igua kwagĩra rĩrĩa tũrarĩkĩrĩria ma Jomo umetuibia masaa wewe Jomo wewe ni mwizi wa masaa na matuĩcia na nyingĩ nĩ baba witũ Mwangi marĩ na maitũ Jane ciari akwa nĩ thengio nĩ matũciarire tũrĩ aingĩ thaka wa nyũmba nene maitũ nĩ ndĩwonete gũciara ti kũru ĩnyitie mũthiorio rere ciaku kimi ciaugirwo maciaro no ikaugwo kĩrĩa maciaro ikaigwo kĩrĩa maciaro Please kamena ndani harĩa mbere ta utawala ndona ũrĩa mũreka ngari-inĩ inyuĩ oi korwo nĩ thirikari don't drink and drive inya wa thĩna watũmire cũcwere baba kinya hau ndũgaciare tũngĩ mũriũ ndwarĩ wũiyũrio thĩrĩ wiki gĩbaũrũka mwana twĩna waithaka witũ ciara ti kũmĩa nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tuonekire
ciana tikũru enyitie mũthiorio rere ciaku ngĩmice ũgiro maciaro no ikaugwo kĩrĩa maciaro no ikaugwo kĩrĩa maciaro. 1, 2, 3, kamata. Ha! Thank you so much, Fauru ajeri. Bathari mahioka kuhioka. Aga tuthite chino nderia riu. Nderia riu ani thakenda na dakika 59. Na Fauru ni nyendete ungiona mahinda uke next week kana riu kuna ukuoneka ujiri uke. Ndio ama idari ali thirire. We mark the date next week. Exactly. Thank you. Next week on Wednesday. Yeah. Ah, safi au ni hega. Ebia ndwere munene. Ere magaithio othe in general no maitu jeni ekore kiria-ini ndamugeithie nyothe tondu reke ngwire andu ni ingi aya safi. So happy. Thank you. Good. Na jeshi ni yaku no marutaira mutheru God no make next week on Wednesday tuthie na mbere na mwago wa kuihuria basi tirutangaja. Thank you so much muthikiriria gutige mwako-ini ma Arwimbo mukurino na ndona ndumenya nginya ini aria witaga guku uyu eta ukamwana wa jeni ndumakuranaga atira kimwita ritwa ritariria utiwe uramwita uria Fauru kana Waithaka Fauru wa Waithaka riu ni matukanire ndungimanyitana ni ma brothers yothe ni brothers no unwe mukuru wa Waithaka riu uyu ri acio ria mukuru ni Rwathi agacokwo ni Fauru acokwo ni Waithaka agacokwo ni Kamwana acha Kamwana niwe munyinyi Kamwana niwe acha jeni niwe mukuru mamu akato kwondo jeni arabu jeni niwe mukuru nginya ya make mwita akiriguo mamwitaga jeni mukuru aya basi tutige bako-ini ma team so karibu mukurino ari bagi ukarigetha wa turira mbere rucio ni muthenya wa Thursday tukirio haha Youth and Talent tagoja mwanja thira. Bye bye. Bye bye for now. Mother amenyithio ni Kamwana waje mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Ministry ya githomo kuga ndiguthoga karenda ya githomo ni undu wa githagathago kia migomo mathukuru-ini. Kenya no marahiana mawoni ngũrani mbere ya budget ithometwo muthenya wa rũciũ ni Minister John Mbadi na igoti rĩa kĩrũgũ ya gwathana mũini Rachel Wadetho athiko gwa aciari ake. Ona go family yothe twakiriko gukimaka rutoka nigo tugikorire ngero eo igeretwo na tutikima no ndo ngeruti gukimaka na rukwa kianjia gugitana. Preliminary objection dated 28th May 2026 is dismissed. The applicant's notice of motion dated 25th of May 2026 is allowed. Kama muno probox yate no ekue ng'ombe igire inyima igiongerero kwina space ya ng'ombe igire magire guconsider horo education tondu ciana ni cigatirwo ituraga barabara cia Kenya cia tukire magine uniform cia thukuru ni turona undu cio ti mwega eke ciana cikorwo cie thukuru undu tureyuri kai barabara cia tukire kirathi uri budget ya ibulike muno horo wa education magoti magwithio ni mbega guteithiriria kinya gukura kwa biathara ici nini. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa gĩthomo Julius Migoso Gamba oigĩte mathukuru magathiĩ rũtha rũnini tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. Oigĩte ta ministry matigũthoga karenda ya gĩthomo kumana na gĩthagathago kĩa mĩgomo kĩrĩa kĩhutĩtie mathukuru 204 ihinda-inĩ rĩu. Oigĩte nĩ marĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ya mwanya gũthĩngĩcĩra mathĩna marĩa maracũngĩrĩirie arutwo gũtumũra gĩthagathago kĩu. So we are saying let's have a platform where we can receive all these issues
and address specific strategies to these challenges, including the issues of infrastructure. So we are going to create that platform, that team to collate that process so that we can have a coherent and predictable strategy that will ensure that we do not have this problem going forward. In terms of the students who have already gone home and they are coming back, those cases will be treated on a case-per-case basis by the heads of those institutions. Ongereire kuga nĩ mararutithania wĩra na anyiti itemi ngũrani nĩguo kũrũnga mĩgendere ya arutwo na oho kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo mao mathukuru-inĩ. Migosi kwaragia na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi kũrĩa ũrĩtio na aciari mateme itemi rĩao ũreri-inĩ wa ciana. There are students, for example, who say they are not part of this process of unrest, so they are continuing with those studies. There are others who have come back, and when they are coming back, they've been given some conditions. Some are very stringent. So there are processes that are being undertaken. But what we are saying is that with the grievances that you have, present your grievances and let them be solved amicably, let them be dealt with together with the institutions, so that you avoid a situation where you take the law into your own hands and start causing destruction or anything like that. Maya magithie na mbere nake mũikarĩri wa ngwatanĩro ya arutani Anati Karinga wa Mũnũhe nĩendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya gũthingĩcĩra thĩna wa mĩgomo mathukuru-inĩ. Amwe na uguo nĩatũgĩrĩte ikinya rĩa ministry rĩa kuga ndĩgũcenjia karenda ya gĩthomo, akiuga mwerekero ũcio nĩũngĩrathogire mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba oigĩte ũthuthuria nĩwambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mĩgomo ĩrĩa ĩgomeire mathukuru. Wainaina wa Kamũkwa nake agĩtũmenyithia ici. We shall be forming a multi-stakeholder team to review the causes of unrest and make recommendations on strategies for stemming this challenge. The midterm break for the second term of the 2026 school year will take place as scheduled. Rĩrĩ ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ gũthugunda gĩkundi kĩa anyiti itemi gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maragũmĩra mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kĩendekithĩtie kũgĩe na ũthundũri wa komishoni ya mwanya ya kũrora thĩna ũyũ Baraginyo. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩbũrũri wa kĩama gĩkĩ Patrick Karinga na ũrĩa wendekithĩtie kũmbwo komishoni ĩyo augĩte nĩ gũgũteithĩrĩria kũgĩa na ũtaũku wa thĩna ũrĩa ũgũmĩire mathukuru maya hamwe na gũka na kĩhonia gĩa gũtũra. Ta kĩama ithuĩ tũngĩenda ũrĩa president angĩathana na the Ministry of Education tũgĩe na commission gũkorwo ĩgĩtwethera kĩhonia kĩa ndeto ĩno harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thĩinĩ wa macukuru ma ikulu. Tũrore maũndũ macio mothe tũmaige hamwe nĩguo maũndũ maya mangĩoneka nĩ commission ĩyo ĩtongoretio nĩ ministry itũ ya education manginengerwo president nĩ akũhota nake kũmaneana thĩinĩ wa bunge itũ na matuĩke ma kwarĩrĩrio thĩinĩ wa bunge. Tuone marĩa mamwe tũngĩkĩra tarĩ watho tondũ watho ũcio no ũtũteithie mũno. Oho augĩte kwaga gũcenjia karenda ya gĩthomo ya ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte na itua rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara wa gĩthomo ndũnarũgama. Tũtiagĩrĩire gũcenjia nĩ tondũ mĩgomo nĩ yũkire, tondũ nĩ kuonania ona hĩndĩ ya tũrĩkiuga midterm yũke ona rĩo kũrĩa angĩ makoiga gũtiagĩrĩire. Koguo tũngiuga tũkiuga tũcenjie nĩ ũndũ wa wendi wa andũ anini nĩ kuonania tũgũtũra tũcenjagia. Koguo ciana iria irathoma tũtikacingĩrĩre mũno na tũtikaingĩrĩre program ya thukuru iria irathoma to kũrĩ angĩ maroiga matirenda ũhoro wa mĩgomo. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũingĩ ũnyitĩte mbaru kweherio kũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa mũthingi Julius Bitok makiuga kũrĩ na mwĩhoko wa gũcenjia kwa rĩera rĩa gĩthomo bũrũri-inĩ handũ-inĩ hamwe cio Tũgino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na atongoria a makanitha nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kũregeria mĩrũgamo yao mĩritũ na gwĩthemana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ atungatĩri acio kuma gũkũ Nairobi, kũrĩa ningĩ morĩtie ateti kũndũra tũnua twa Waithĩgĩ handũ-inĩ kũruta mĩario ya kũmenithia mũingĩ. Jathani Kamau nake agĩtũmenyithia ici. Ciĩko cia ũhagũku wa mĩtugo gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ituthũrĩte ciũria gatagatĩ ka mũingĩ. Nĩ kuma na ciĩko ici cia mĩgomo ya arutwo cukuru-inĩ oro hamwe na mbeũ njĩthĩ kũhũthĩrwo kũnyamaria mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte Linus Bigai na mũthikabu Josam Kariuki, atongoria kĩndini rungu rwa gĩkundi kĩa Inter-Religious Council of Kenya. We are looking at how can faith community collaborate with government bodies and other sectors
in reducing violent extremism seen taking roots in our country, taking roots in our schools, in our family. Andũ makinyete handũ makagĩa na mĩrũgamo mĩritũ mũno, ciana citũ ikagĩa na mĩrũgamo mĩritũ, atĩ matingĩthikĩrĩria arutani, matigũthikĩrĩria aciari, wona moya itua mageka maũndũ matarĩ mega. Maugĩte thĩna ũyũ nĩũkĩrĩtie njano na rĩu ũbatiĩ gwetherwo kĩhonia. Bishop John Warari kuma Evangelical Alliance of Kenya na Interreligious Council of Kenya ukite hamwe tondũ tukoretwo na rugendo rwa guthondeka thayũ thĩinĩ wa bũrũri tukeyũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa gũkorwo mũndũ nĩ gĩtoi ciugo ciake nĩ ciugo cia kuomora ũrehagwo nĩkĩ ũrehagwo nĩ mathĩna urehagwo hihi nĩ ũndũ wa mathomo marĩa akoretwo akĩamũkĩra tukona nĩ wega to create what we call safe spaces handũ mũndũ angĩũka na yarie auge mathĩna marĩa enamo na ithuĩ tukamũrũnga. Ona atongoria kĩũteti nĩ maorotetwo kuma na kwĩhĩrĩria kwa mathĩna marĩa maragũmĩra mbeũ njĩthĩ ona arutwo cukuru-inĩ rĩu magĩthingatwo kunĩra tũnua twao ithĩgĩ. No tuonete ona wateti mĩario ĩrĩa mararia ti ya gwaka nĩ ya kũmomora na andũ ethĩ makinya handũ makauga atĩrĩrĩ kũngĩkorwo atongoria aitũ nĩ mareka ũũ rĩ Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ wothe gũtekũmakania mwena ũrĩa ũrĩ Kenya nĩ itũ ithuothe no kĩrĩa kĩna bata mũno tũrore ciugo cia tũnua twitũ tũmakĩaria mũingĩ-inĩ maingĩ nĩ magũcogocera ngũĩ kana kũruta maũndũ matarĩ mega Kenya no ĩgũthiĩ na mbere no nginya tũmenyere bũrũri witũ. Ngeribotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njetagwo Jathan Kamau. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra kwĩna hinya wa kũigana wa thitima na wa thogora wa raithi kũrĩ iganda hamwe na mĩciĩ ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa hinya wa kũhũthĩka James Opiyo Wandayi no aheanirie ũhoro ũcio hĩndĩ ya mũcemanio na ngwatanĩro ya ene iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Wandayi oigĩte nĩ marĩkĩtie gũthengia mendekithia ma kuongerera thogora wa thitima ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie thogora wa thitima kũgwa mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. Amwe na ũguo nĩ orĩtie Akenya mathengia wagagu wao wĩgiĩ ũnyihu wa maguta akiuga kwĩna maguta maiganu bũrũri-inĩ ma kũhũthĩka nginyagia mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Oho oigĩte thogora wa ndithũrũ nĩ ũkũgũithio nĩguo kũnyihia ngarama ya ũthondeki wa indo oro ũndũ ũmwe na ũkui na ũrĩmi. Na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene iganda gũkũ bũrũri-inĩ Joyce Njogu nĩ atũgĩrĩte mwerekera ũcio akiuga nĩ megũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra wonjoria nĩ wathiĩ na mbere kwĩhanda. Akenya mathiĩte na mbere kũruta mawoni matiganĩte megiĩ bajeti ya bũrũri na ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ nĩ Minister John Mbadi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Thika. Mũingĩ ũrendekithia ministry ya gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ cigaĩrwo mbeca nyingĩ nĩguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire honge icio cierĩ ũhũranwo naguo. Moses Njoge wa Ngigĩ nĩ aratarĩria. Taũni-inĩ ya Thika aikari maugĩte no mende bajeti ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ ĩkarongoreria maũndũ megiĩ ũrigitani hamwe na gĩthomo, makiuga ici nĩ honge cibatiĩ kũgaĩrwo kĩgĩna kĩnene. Patrick Gĩtawa Mũirũrĩ na niĩ ngĩrora bajeti ĩno ya rũciũ ingĩenda mũno ĩkorwo ĩkĩrora ũhoro wa mathomo na ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ tondũ icio nĩ indo iria ciratũhinyĩrĩria mũno makĩria. Tarĩu ona okorwo nĩ ta mũndũ athiĩ thibitarĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrorerwo mũno mũhoro wa thibitarĩ tondũ icio nĩ indo ciahota andũ mũno makĩria mongererwo mbeca nyingĩ makĩria nĩgetha nao andũ mahota gũgĩthiĩ thibitarĩ makonaga ndawa. Sami Onyango mũtongoria kuma Rũirũ akiuga bajeti ĩno ndĩrabacĩrĩra mũkenya wa kawaida, akiuga rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũbatiĩ kũrorwo na njĩra nene. Ukiangalia mambo ya agriculture tuje tukasema budget yenyewe in overall 4.3 billion ndio tunasema expectations yao, wakiweza kuipunguza mpaka 300 billion vile sisi 300 trillion vile sisi tunasema sasa hivi wapunguze by 300 billion itaweza kutusaidia. Ukikuja kwa mambo ya agriculture, kuja kwa mambo ya health services, kuja kwa mambo ya education, hizi ndiye sekta ambayo wangekuwa wanatilia maanani. Bajeti ĩno ya bũrũri ĩrĩgĩrĩirwo gũgatemanio rũciũ bunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩtanywo gũkinya ciringi tririoni 4.7 mwaka-inĩ wa 2026-2027. Tunasema mwananchi mwanzo, sio mafikira yao mwanzo. Let us come back to the ground, let us listen to the ground. Nĩ gĩthomo gitũ kĩna mathĩna maingĩ kĩongererwo mbeca na mbeca cia capitation igatwaragwo mbere thukuru citanahingũrwo. Ministry ya Health ĩna mathĩna gwaca kuongererwo na kuo mbeca bajeti-inĩ nĩgetha maũthĩna marĩa twĩnamo thĩinĩ wa Ministry ya Health matuĩke sorted out. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses
Ngige. Na waikaria kuria Mombatha gicua-ini ni morĩtie thirikari ĩgũithie magoti harĩ biacara cia gĩkĩro kĩnini harĩ bajeti ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ. Maroiga biacara ithiĩte na mbere kũritũha nĩ ũndũ wa magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo na kũritũhĩra wonjoria. Francis Madi nĩwe waranĩirie nao. Aikaria arĩa marĩtie mwena wa Makandara gũkũ Mombatha maroiga thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩrore mũno ũhoro wĩgiĩ ahũri biacara nini nĩguo kũmahe rĩera rĩega rĩa wonjoria. Njĩtagwo Kariuki gũkũ Mombatha. Matanya makwa ma bajeti ĩno ĩroka nĩ ahũri biacara ya nini marorwo na makorwo makĩrorwo nginya maũndũ-inĩ mao ma mĩrutĩre wa wĩra, magoti magũithio. Nĩ megũteithĩrĩria nginya gũkũra kwa biathara ici nini na gũciũkĩria, tondũ biathara magoti nĩ makoretwo makĩhũra biathara ici nini na igakorwo nginya ikĩgwa kabisa. Athiĩte na mbere na kuuga kwa ihinda rĩrĩ wonjoria nĩ ũritũhĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa magoti marĩa makoretwo mang'etheire ahũri biacara nini, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũtũmĩte ona aigithia aingĩ maremwo nĩ kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Magoti marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ maingĩ mũno, nĩ maritũ, nĩ maroro na manyihanyihio nĩguo nginya mũigithia akorwo na kanya ga kũigithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ahote kũrora nginya opportunity iria ciĩkuo nĩguo mawĩra moneke nĩ ũndũ wa njamba ici nini ona arĩa angĩ akũrũ mathiĩ na mbere na gwaka bũrũri na create job creation nĩ ũndũ wa ũigithia. Hamwe na ũguo maroiga he bata thirikari ĩrore mũno makĩria rũhonge rwa gĩthomo oro hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia ũtungata honge-inĩ ici. Marĩtwa njĩtagwo Brian Njoroge, nĩ ngwenda thirikari ĩno ĩrore maũndũ maitũ hau ha irio na mũno hau ha gĩthomo, na handũ harĩa ngwenda matikahutie mũno. It is about health and capitation ya thukuru, tondũ kĩndũ gĩa bata ciana nyingĩ tondũ ici cia grade 10 citiathire thukuru, na budget ile inahudhuriwa na thirikari ĩno hao marahudhuria budget ambayo hata haiguzi mwananchi vizuri. Kaida-inĩ kau nĩ morĩtie thirikari ndĩkahingĩre maitho mawoni mao, akiuga thirikari nĩ ĩrĩ mũtugo wa kwaga gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Kwa majina naitwa Daudi Otieno, lakini hatuna matarajio mengi kwa sababu tunajua mambo ni yale yale. Ingekuwa kwamba maoni yetu kama Wakenya yanazingatiwa kama kawaida, tungetarajia rais katika bajeti yake angewekeza zaidi katika sekta ya elimu, kwa sababu elimu ndio nguzo muhimu katika jamii na pia inachangia hata taifa kuweza kupata wataalamu wazuri. Sasa hivi kuna shida katika safu ya elimu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muthia igoti rĩa Kirogo ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rĩthengirie watho ũrĩa ũrahotometie mathiko ma mũini Ireco Muthoni wa Ndeto na mũcirithania athanĩte wa Ndeto athikwo kwa aciari yake kuona mũthuri wake Peter Njaramba ndaracĩtie kĩyo Gĩkũyũ. Njaramba nĩwe wathire igoti-inĩ akĩenda etĩkĩrio athike mũtumia wake thutha wa bamĩrĩ ya wa Ndeto kuga nĩo mena wĩigĩrĩrĩki wa kũmũthika mũtumia ũcio wakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta mweri-inĩ mũthiru thutha wa gũcinwo na betũrũ mwĩrĩ-inĩ wake nĩ andũ matoĩkaine. Mũrĩithi Johnson atũhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. The upshot of this is that the court makes the following orders. Nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Kirogo ya Harrison Kariuki na ũrĩa akorwo agĩtĩkĩra iboya rĩa Sarah Njeri wa Ndeto akorwo agĩtĩkĩria gũthika mwarĩ wake nĩwe Rachel Muthoni wa Ndeto, marĩa mathiko makorwo makĩgirio kũrĩ tarĩki 28 mweri-inĩ ũcio ũrathirire nĩ mũthuri wake nĩwe Peter Njaramba. The preliminary objection dated 28th May 2026 is dismissed. The applicant's notice of motion dated 25th of May 2026 is allowed. A temporary injunction is hereby issued to the respondent, his agents, servants, or anyone acting under his authority from accessing, collecting, removing, or burying the remains of the deceased Rachel Muthoni wa Ndeto pending determination of the suit. Montezuma Funeral Home Limited shall release the remains of the deceased to the applicant for the purposes of burial. The applicant shall undertake the burial arrangements pending the final determination of the suit. This being a family matter, each party will bear their own costs. Rachel Muthoni wa Ndeto kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kavumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ akorirwo akĩmenyekana njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo nĩ ekĩrĩte rũri rwa mũtongoria wa bũrũri, na kwarĩ akorwo agĩthikwo tarĩki 28 kũrĩa mũingĩ warĩ thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Kiruguya, no riboti ĩkiuga atĩ mwĩrĩ ũtinakorwo ũkĩrekererio, ũndũ ũrĩa kwaretire kĩgagayo kĩnene. Lakini tukifika huko ile tulikuwa tunatarajia mambo iligeuka na ikakuja vile imekuja, kwa hivyo tumerudi bila
mwili wa Lecho Muthoni. Nyumba ya mutigaire Lecho wanditwo na maramu mathiine uigotini ria Kiruya magitongoro na wakiri wao niwe Gitau Kahiga hamwe na mwari wa family no niwe Joseph Githinji Kimaru ni mugire ni megukorwo na kabinda ga gukorwo makivurukia Lecho thiini wa itura ria Kavumbu gicigine kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati na igotira thina mbere ugatiri onokoro ari na ciana igiri proof of paternity tigio ki ya kuonania kana no abeyo mwiri nigetha uthiki undu gutu Peter Njaramba na gutuika nowe mwene ciana utire kindu na kimwe ekite ya kuonania ati mwiri tucio no atuike mutumia wake. Inoro FM kuma thiini wa igotiri ria Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi